Onjoria marateta makiuga thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũmahamũrithia kuma kũrĩa mamenyete kwenderia indo ciao ona thengia yao kũrĩhĩra marũa ma wonjoria wa kũrĩa mahũragĩra biacara. Angĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũkauma na kũu arĩ ũka na ũũ oke ahũre biacara citũ akiugaga watho ũrauga atũnyitĩre watho ũrĩa ũhetũkĩirio county assembly ya Laikipia no gekĩrwo saini nĩ gavana Irũngũ atĩ na to Jeff Itheri nĩ Laikipia ng'ima ũrĩa ũrauga Laikipia ng'ima. Ngoretwo ndĩ mũruti wa biacara ya kwendia mboga, nyanya na indo icio green grocer. No nĩ gwatuĩkire atĩ gũtirĩ hĩndĩ tũkwenderia thĩinĩ wa kioski citũ, tũgĩe na ũhoro wa kũingĩra thoko ĩrĩa yakirwo tũingĩre nĩgetha ithuothe twendagĩrie kuo kwage mũndũ ũkwenderia irigũ gũkũ. Kuma mweri wa 11 nĩguo tuokire tũkĩrwo tũthiĩ thoko ya nakũrĩa thĩinĩ, tũtikwenderia marigũ gũkũ na tũkwenderia indo ciothe matunda mothe tũthiĩ. Nĩ mokire gwakwa na magĩkua indo ciakwa cia mbeca nyingĩ na ndakoretwo ndoya rũni rwa 50 nigetha nyonjorithie nigetha hote gũthomithia ciana. Maugĩte marahinyĩrĩrio gũthamĩra thoko-inĩ ya Ihiga ĩrĩa yakirwo nĩ thirikari, makiuga thoko ĩyo nĩ ngunderu na matingĩiganĩra amu kũrĩ na onjoria angĩ mendagĩria thoko-inĩ ĩyo. Ũndũ ũyũ wanjĩrĩirie mweri wa 11 last year nĩrĩo twanjirie gũthĩnio, nĩrĩo twanjirie kũhũrwo, nĩrĩo twanjirie gũtengeranio na ithuĩ makĩgeria gũtindĩkĩrĩria andũ maingĩre thoko ĩrĩa marĩ othe na matingĩiganĩra thoko ĩyo. Kwĩna thĩna nĩ ũndũ wa rĩrĩ, kanyamũ karĩa kahiga karĩa rĩ gatiraiganĩra indo iria ũgũrire tondũ nĩ ũgũrire indo cia mbia nyingĩ mũno. Ũguo nĩ ũrabatie harĩa ũrarĩ na gathoko gaku rĩ ũkaiga tũindo ha nĩguo. Marumanet vile tunaijua ni soko ambayo inaitwa Smart Town, ilipitishwa na ile serikali ilikuwa na ikajengwa, na kwa kila town kuna kuwa na mpangilio tofauti tofauti. Kuna mahali ya stage, kuna mahali ya kufanyia biashara ya mboga, kuna mahali ya kufanyia biashara tofauti tofauti. Onjoria merũmĩte kĩni makiuga matigũthama kũrĩa mendagĩria nginyagia rĩrĩa thirikari ĩretĩkĩra kuonanĩra njũng'wa nao itemi-inĩ rĩa kũiguithanĩria wega ũrĩa mekũrutithania wĩra matekũhinyĩrĩrĩka. No kũringana na CC wa wonjoria kaunti-inĩ ya Laikipia Stephen Kisorio, thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũrũmbũiya onjoria aya na nĩkĩo ĩmakĩire thoko ĩno. Ngiribotera Inooro TV kuma taũni ya Oljabet gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.